Ranger muthuri wa njira ngugeithie muno witagwo Amos kuma Nottingham kuria UK na ni mundu wa itura riakwa na andu aingi manjirite ngugeithie muthuri witagwo Thuraku kuma Royo mukimo kuma mite meingi ujitikirie ngeithie erorerio theinoro nginya kuria Girigiri itura ria town itura ria Murindate itura ria Elementaita itura ria Burumbaru na itura ria Marewa West na nui ndirega guku koguo ndakena gucoka tondu ni njikarite o kahinda koguo ndiraigua ndi haria hagiriire na ndi tayari kurio ciuria tondu ucio ni wira uria maheire. Karibu sana gucokeria ngatho ni undu wa maundu meri matatu ni nyora ni twirораgira rucini na ukanjikeria kiuria ni uthikagiriria ngogoyo na ukaetia rwimbo ni group nene muno uthikagiriria ngogoyo Girigiri koguo ithuĩ ni mafans maku muno na nĩ ndio nyĩmbo iria wendete na thengio muno kagucokeria ngatho Muhesh ngatho ucio ngi ni tondu wa gwĩtĩkĩra gũgĩũka ni ndakeno nani na ndĩreciria ndigĩrĩga haha ndũrĩga nĩ ma tondu ona mwaka ũndiũkĩte na nĩ ngĩenda of course kũhe andũ ihinda rĩa kũria ciũria na nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ muno no niĩ ngoretwo ground na nĩ moyo ũguo in fact tũrarĩkĩrĩirie harĩa Gĩtangũ mũthenya wa keri Jumaine tugithika mwarimu wiho wa Garrison witagwo Mr Kiari na ni ndari kuria kundu gwitagwo Divai Sunday kuu ni kunjikagiria kura na twari hau na mufira na ni tukoretwo na mufira for the last 5 weeks twari kundu gwitagwo St John twari kundu gwitagwo Kongasis twari kundu gwitagwo Eburu twari kundu gwitagwo Gitare ni undu wa guko tukinyitithania ciana imwana citu tukimahe horo wa mifira na tukimahe sports equipment na kumanyitirira maundu-ini maingi na ni moyo tukoretwo na ground in fact ndirarikiririe handu hetagwo Cida haria Eburu kou ndirathie kwa mutumia witagwo nyina wa Gatutha na nyina wa Karime ndirakia thitima itakanite kou kuma maingire kou in the 70s koguo ni undu ukoretwo ukiri munene na wa gukungwirwo na to kou ni kundu kuingi koguo ndihota kugweta maundu mothe no ni moyo tukoretwo nao. Thank you muno akianguria kiuria kimwe tu giakwa njoke ciuke ciothe tuthie Girigiri nguria no wekire ri undu iroiga hakinya ni sikia matondo ndĩreciria harĩa tũkinyĩte rĩu ona nguo no tũgĩteire tondu no gĩko oko tani rĩu ndĩna nguo ya mburu no ũgĩteire tondu wekĩra andũ makauga nĩ wathi Azimio wekĩra Yellow nĩ wathi mwena ũrĩa ũngĩ no ndĩreciria hari miaka ena niĩ nĩ thikĩrĩirie munene wa bũrũri na tũrarukirĩte ki koguo na andũ akwa nĩ moĩ miaka ena niĩ ndinahũra siasa na ndiratangathĩte kĩama no rĩu mwaka ũyũ harĩa kũrakinyire mweri wa ĩrĩ niĩ ndatangathire na ngĩkiuga rĩu tondu munene nĩ akiuga nĩ hĩndĩ ya siasa rĩu nĩ tũthiĩ kũringana ũrĩa matũra ma andũ makĩhana na niĩ nĩ ndakiugire ngari ĩtakĩrĩ namba nĩ ya mũici na niĩ ndĩrauga ona no uheo kiama ungĩkorwo tarutĩte wĩra ndũngĩcagũrwo koguo wa mbere nĩ twambe tũrore wĩra tondu hau niho hambagĩrĩra then ĩno nĩ ngari ya gũtwara harĩa ũrakorwo ũkĩrũgamĩra na nĩ ndakĩtangathire ndĩreciria andũ othe nĩ moĩ atĩ nĩ njugĩte niĩ ngũrũgama na mũnini wa president na ngũrũgama na kĩama kĩa UDA na nĩ ndangathĩte na ndauga ũguo Kamau ti kuga na nĩ ndĩmeraga ona ndathiĩ kũrĩa ndathiĩ ona tarĩu ndĩrarĩ Gĩtangũ nĩ ndĩramera ti kuga atĩ tondu wĩtangatanga kana wĩanga kũ atĩ nĩ tũgũcoka tũikanĩrie ciugo tondu na Azimio acio marĩ o gwakwa na nĩ njĩraga andũ ona last time Raila no aheirwo kura gwakwa 7,000 na ti kura nini na andũ acio no maheire ona ndĩ Jubilee koguo ndingĩkorwo ngĩthiĩ kũrumana kana ngĩaria mĩario ya gũikĩria munene wa bũrũri kana ona ya Raila tondu onake no mũtongoria njĩraga andũ tũrenda siasa cia thayũ na hau niho he bata mũno tondu ithuĩ kũrĩa bunge onokorwo wĩ kĩama kĩrĩkũ twacemania hau nja na rĩrĩa kwĩna kaũndũ karatũhutia ithuothe tũcemanagia tũkanyuanĩra cai na tũkarĩanĩra hamwe ũrĩa andũ nĩ atĩ tũtigakinye kũrũa nĩ ũndũ wa siasa. Aya thengio urambite kuruta wira kana nĩ wira mũrarutaga nigetha rĩu mũhũre siasa tereke tũke wĩra ũrĩa ũrutĩire andũ a Girigiri we rĩu wĩta mũcimwa wao wa mbere Kamau nĩ tũmenye wĩra wa mũmbunge ũkoragwo ũrĩ ũgayanĩtio maita matatũ wĩra wa kũma represent kana kũmawakilisha na nĩkĩo ũigua rĩu ngĩaria ũndũ wothe nĩ ngoragwo ngĩhutia itũra rĩa Girigiri thĩinĩ wa mbunge tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire ũhoro wa ũtunga watho no cio ũkoragwo ũrĩ national kana ũrĩ wa kira mũndũ na nĩkĩo kũigua ta nĩ ngoretwo na mawatho mahĩtũkĩte thĩinĩ wa mbunge na ti hĩndĩ ndambĩrĩria ona ndĩ Senate no ndahĩtũkĩtie watho na ona thaa ici harĩ ona watho wĩ order paper-inĩ wa birth certificates ũtarĩ ũrahĩtũka no nĩ kinyĩte gũthomwo rĩa kerĩ koguo ũcio nĩguo wĩtagwo legislation ya kuga atĩrĩrĩ o constituency ĩkorwo na birth certificate office tondu niĩ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa andũ akwa makoretwo naguo na magĩthiĩ gwetha birth certificate Naivasha ta rĩu juzi nĩ tũrathiĩte itũra rĩtagwo Gĩtangwanyi kũu ndĩraheanire birth certificate 1,000 tondu andũ matirahotaga gũthiĩ Girigiri gũcietha kana gũthiĩ Naivasha ũgakora maraikara na ciana mũciĩ na nyamũ ici nĩ irabatarania thĩinĩ wa cukuru nĩgetha mandĩkithie NEMIS ĩyo nĩyo twĩtaga legislation
legislation na no turathiite itura ria Baruku na no turathiite itura ria Sugurui kure irima-ini koguo ni turathii kindu gitwitaga huduma mashinani na niyo turathiuruka nayo iyo ni legislation uria ungi ni oversight na oversight ni kuga ati ni turarora maundu-ini ma thirikari uria uruti wa wira urathii na wira ucio turutaga thiini wa bunge utakumakania wikia makiriku na no nginya andu mamenye uguo ati role ya bunge ni kuiga thirikari on its toes na gutiramakania kana jaguritwo na Jubilee kana na ODM twaingira bunge ni twiganana nginya thirikari ya Jubilee no nginya tumirore wa Jubilee no nginya tumirore na nikio wonire hindi ria twari na Finance Act 2018 tani ni ndamiregete tondu ndaugite atiriri yumite ku thirikari ya Jubilee no kuri undu rahinyiriria muke tondu ria tuongerera mbeca uhoro wa uguri wa maguta ma tawa andu aria marahutio ni ithui koguo ndreciria kuri hindi turoraga thirikari kumihura no ni kumirora kana kumiga on its toes na kumirunga icuri kuria gukubatarania na njuge thiini wa girigiri ri tukire na kigina kiria gitagwo gia CDF na nikio tukoragwo tukirutithia wira na of course na kwaria na ciega ingi cia thirikari nigetha andu makorwo makireherwo services kana maundu maria magirire gukorwo magikuhiriria mamakuhiririe na kwambiriria na ward imwe ya Murinda to kuhutia tu tondu ngihota ciothe Murinda na ndaigua niyo wendete muno ni ritwa njugari ri ukigira ngaranga Kamau umuthi mbere yo mutirare nginya bara ya rami ya kunyitithania kibeberi na kunyitithania girigiri thaici ayo mwakene na kibeberi mwena ucio koguo rinde twina rami thiini wa langa oko ni thitima uthie Mbegi uthie Gatundu uthie Mwetumberia uthie Mbegi ya Zamzam mwena uyu ungi thiini wa Girigiri ward na kuringa ruini ni ugukora ngumo turarora horo wa thitima uthie ngumo ni twenjete mai koguo andu matirathinika ona kwara uguo kwarite andu matinathinika ona kwaru muno ni kwaru tondu ona rukungu ni ruingi muno uthie location itago ya Gitare ni tuwi tutihingitie mothe bara ino ya Gitare ni njui ni kurio muthi tondu ni imwe ya ire tutahotete gukorwo twikirite no ni ngoretwo ngimera atiriri at least wona kuria kungi ni twekira langa ri hindi ria tugucoka tondu na nganja ni makuhe season 2 ri bara ria tugukorwo tukirwa muno nayo ni ino ya kuma haha syndicate kunyitithania na Olkalau mwena wa Tumaini koguo iyo ni imwe tukuhutia no waroro na macukuru-ini tari wathi kundu gutagwo twendane twina mai ma kunywa kuu na gutiari tene andu aya maikarite kuu na magundire migunda yo kuma kwa JM in the 70s na matiri magia mai thaici mena mai juzi ndrai turaretagwo shemi kundu kuu na bara ya guthi gutiathiikaga no riu ni kurahota ku accessika na andu a Kickford makagia na bara matari magia na imwe ta icio ndirahutia ri ni cia county government no ni tukoretwo tugicinyitithania nigetha tugateithiriria andu aitu haria ndahota gukorwo ngihutia na keranga hutia wathi itura ria Karunga secondary for the last 14 years matiri magia na CDF project ni ndi marageire ya mbere geteti the same ni tuthite tukihutagia oko ni thitima taru ni turathondekire nginya bara itagwo ya coka oko ni kahuho the same cokereria ni turanyitithanirie thitima hau na ona kahuho gitango ni turekirire thitima na bara iyo rabata no ithu tuhutitie koguo maundu maria tuhutitie ni maingi woka town na town ni nene ni kuma hau rauga Kikope nginya guku town thina uria turari naguo munene muno thiini wa Girigiri kungiraurire ni ku panic tondu ta cukuru ya DB ni kuhingura hingagwo ni undu wa mai kwaraha but hindi no tukoretwo thirikari-ini ni tuthondekete drainage na cukuru ya DB thaici ni roneka na ndingithinio ni mai na aria marahingagirwo biashara thaici matirahingirwo ona ko ndikinyite mwisho ndirikite ri ni tuthokathongete wathi uhoro wa macukuru gutire tutahutitie Garrison St Patrick's uthie kundu gwitagwo Kambe Shumari na tumitaga highway thaici ku twakite irathi thano Murindu primary twakite irathi thano na turamithathaura tondu rina ciana makiria ma Girigiri ni tugwaka cukuru ingi haria handu hetagwo Kanyawa uthie Kanyawa yo ndiari thitima uthie nginya kuria Rwongongong uthie nginya ta eka 5 already tuhutitie mabara na maundu maingi okorwo ni Karura thitima gutirari ni tuhutitie koguo yo ni wodi yo na maundu macio no tuguthi na mbere namo wathi mwena wa Malewa West gutire kundu tutahutitie tunyitanie na Murugaru mwena uyu ungi tukanyitana na Kinangop constituency kundu gwitagwo Gwacea already cukuru ni kurikia turarikia horo wa ciana citu gukona wa guthomera kwega ukona cioro njega Gatamaiyũ twakite irathi ithatu turathi kurikia nginya horo wa madesk na maria mangi na Kangari uke St John uke Karate uke Nyondia gutire kundu tutahutitie uthi mwena wa Kasarani nithu twagurire nginya bathi ya cukuru iyo itagwo St Andrews Tarabete koguo maundu mane tukoretwo tugithie na mbere na moko ni Nyondia iyo ni twenjete mai tukihuthira mbiraru tondu nio matuheire kindu twitaga sponsorship andu ametagwo KDF koguo kuri maundu maingi twikite uthi mwena wa Elementaita twambitie kona ya
uga kugutiari mai twenjete mai uke mahiga ni twenjete mai uke divai ni twenjete mai na tugatambia tugatwara kundu gwitagwo Mithuri tugatwara ha wa Kabadhayo tugatwara na niturathi tumatambitie na niturathi tukirutaga wira ucio koguo ngeciria ni tuhutahutĩtie woka Munanda twina project nene muno hau turenda kurikia itagwo Technical Training Institute nyamu ndimihete milioni 10 kuma gwi CDF nayo thirikari nene ikaheana milioni 50 already structure ni ndiku koguo ndirahope mwaka uyu githi guthira ni tugukorwo tukikira ciana citu hau tondu handu iri itathiaga university nicio nyingi kuririthia university nigetha ciana citu ciothe cia constituency iri takota guthie kuraihu igakorwo igithomithirio hau tondu thaa ici turadeal na andu metagwo private institutions kindu tutaka short courses tariu next Friday nitugakorwo na graduation ya ciana 250 iri tuthomithitio uhoro wa gutuma njuiri uhoro wa gucinirira uhoro wa thitima uhoro wa guthondeka mai ciana icio ciauma hau rucio ikeyandika tondu ti hindi ciothe tungihota kuoya ciana ciothe twandike koguo mau ni mamwe maria twikite guthie uguo nginya tangitano guthie nginya Gacuma guthie nginya Meri guthie nginya Kiambogo ndĩreciria gũtirĩ kũndũ tutahutĩtie. Aya thengio na nĩnjũ nĩmekũnjĩra haha na SMS magukwĩra 2248 andũ akũrĩa Gilgil nĩnjũ nĩmũkũria mheshimiwa wanyu ciũria cia maũndũ macio mega ataratarĩria amwĩkĩire na harĩ mũndũ wĩtagwo Mũthũi nĩ wa kũrĩa Mũrarandi aranjĩra ngũgeithie mũno. I have always admired courage yake kuma 2017 nĩ the nominations nĩ mũtongoria eloquent, keep it up mheshimiwa Wangari. He mũndũ wĩtagwo Kĩbeti nĩ wa kuma Gĩtugĩ Mũrang'a arajira geithia Muhesh twatũraga nake National Youth Congress aikaire tukoria kagema hindi oni miaka ya kahinda we na ni uwe history yakwa Kamau ndambiriirie hau ngĩingĩra Warembo na Kibaki na ngĩingĩra UDF ngicoka ngĩingĩra Jubilee na riu ndĩraingĩra UDA na nikio ndĩrauga ũhoro wa ciama rĩ ti ũhoro mũgeni tondu tariu oni ndaingĩrĩte bunge nominated ni UDF ngicoka ngĩingĩra Jubilee ngĩcagũrwo na riu twina uhuru kana twina wiyathi wa kuingira kiama kingi ukire mundu angienda na ndreciria ti undu ukire mugeni na no mundu no ayuria aterere mheshimiwa Martha niguo watarĩria maundu mega muno ngirite no gwĩtĩkia gwĩtĩkagia barabara wa citarĩria maĩ boreholes wajete nyingĩ uhoro wa gĩthomo no horo wa youth maundu macio no ngoreka gore wika ni national ndungihota wi wika ni thirikari eno ya uhuru iyo oyo wa Jubilee oyo wa Tiga ona Ruto ari okuo tondu nowe munini wa president you know ndĩreciria haria hokaga Kamau nĩ rĩrĩ ati tutuaga maria mega tukamahe mundu umwe na maria moru tukamahe uria ungi tondu ithuĩ twarugama na Uhuru tondu hau niho twari na ungianjũririe Kamau tutieciragia no tuhote kuruta wĩra na Ruto ta ndaro wa UDF in 2013 tutieciragia ni wakinya but the same president nowe watwĩri na tukimubuata na tugĩtĩkĩra tukĩĩta Uhuru na gũkĩgeithanĩrio Afraha Stadium koguo ona thaa ici nowe deputy president nginya harĩa arĩkinya mwisho koguo tutingiuga maria ni ndingiuga thaa ici njuge ati Uhuru ndarutĩte wĩra no henanirie no Uhuru ndararugama rĩngĩ Uhuru ndarĩ ballot-inĩ ko nĩ ararugama rĩngĩ no ingĩarugama nake korwo nĩ ararugama rĩngĩ no thaa ici ndararugama igua uria arakwira anjire ria aragutara uthie ni arandara no riu ndukariganirwo atiriri Kamau o mundu onake ari na matua make ta mundu binafsi na ndĩreciria ndingiuga ati Jubilee ndĩrutĩte wĩra no henanirie tondu maundu maya mothe tukoretwo thirikari-inĩ ĩno ya Uhuru turi hamwe thengio reke tucoke Gilgil we ni ndirenda siasa muno ona ndiracienda muno ndĩrenda twarie cia Gilgil no nicio ndĩrenda muno tondu tariu ni ndĩrerwo ũhoro wa rĩrĩ rangaranga we need boreholes maji iko lakini haitoshi asante kwa kuingia chama cha UDA ni ndiretikania nao tondu rangaranga no njarie in fact hau tauni ri ni maraheo maĩ na Ruasco maria ma thirikari no matiganaga koguo akora marabangirwo ringi marona thikũ 2 thikũ 3 rimwe matirakinya na maga complain muno tondu rimwe na ni marihagio na matihetwo maĩ koguo na maya turenjire ni mago supplement kana kuongerera maria magĩrĩire na tũngĩona ngĩ tutingĩmonoha tondu ni njũĩ ta hau Woodard na ni turoka kurehe bathi ya Woodard very soon no nginya hagie source ya maĩ tondu population ya Langalanga kwanza ni undu woguo kũragĩire bara ya rami andu aingĩ ni gũka mokĩte koguo gũkagĩa na andu maumĩte nja magoka makagũra buroti na magacetu koguo uria population iraingĩha noguo maĩ ma mũberethi maranyua noguo mabataro maraingĩha he kũndũ gwĩtagwo nĩ mwĩcarĩria
ecariria ona kuu no twikirangite thitima muno nä atä å ngä må kä te kuo hihi ecariria the project ĩrĩa nene muno twĩkĩte nĩ ya thitima na nĩ twĩkĩrĩire andũ aingĩ muno na area ĩyo nginya harĩa kĩrĩma na nĩ tũthondekete oco macukuru ecariria secondary na tũhutĩtie ecariria primary ona thaa ici no tũroka gwĩka renovations cia irathi cia primary ũthiũ wothe wĩ wambatĩte ũguo Mbarũkũ nginya harĩa itherero ona kuo no tũhutĩtie nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na bara ona gũteithia in the maintenance ya bara. Good. Haya, coka kĩrĩma ikanũrwo nĩ kũĩ kũu nĩ ndĩkũĩ mũno na nĩ njũĩ acio marenda primary njerũ primary school njerũ na nĩ mokĩte ofici na matirarĩ na title deed no rĩu nĩ magĩte na title deed tondũ tũtingĩkĩra mbeca cia mũingĩ handũ tũtarĩ sure atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ koguo in the next tũkĩgaya mbeca iria tũkũgaya next nĩ tũgũkorwo tũgĩconsider coka tondũ nĩ mathiaga kũraihu mũno gũthiĩ gwetha cukuru na ũririkane atĩ kwĩ mĩciĩ ĩngĩ kana mĩciĩ ĩmwe ĩtakoragwo na thitima nĩ twĩkĩrangĩte no matikinyĩirwo othe nĩ ndĩretĩkania nao. Good. Ndika Mheshimiwa wa Ngarĩ nĩ ũgwetete ũhoro wa barabara ya Gĩtare Tumaini nĩyo nyambĩrĩirie nayo nĩ ngũmenyaga ĩyo no nginya ngwĩciria Njenga ndegũkoretwo ahingũra TV ĩyo by the way ona reke ngwĩre oko kũrĩ barabara ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno tondũ nani noyo hũthagĩra ngĩinũka tondũ njikaraga itũũra hau ũguo hakuhĩ na nĩho harĩ cukuru nyingĩ mũno cia private iria itũmagwo na girigiri ĩca-inĩ mũno St Peters Gilgil Hills na nĩyo ĩna Utumishi Girls na Utumishi Boys na nĩyo ĩna ASTU kana arĩa twĩtaga stop theft unit nĩo makoragwo na headquarter hau na nĩ tũgeretie mũno ona korwo tũtiĩkĩrĩte ramĩka mau nĩ wega andũ ma-appreciate karĩma gaka ka ASTU gatiathiĩkaga twathire tũkĩmĩkoroga tũgĩkĩra slab nĩgetha ĩthiĩkage na ndĩrĩ yatuĩka njega gũkĩra ũrĩa koretwo rita rĩrĩ no kĩoneki kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ atĩ nĩ yagĩrĩire kuma mwena wa Tumaini ĩnyitane na girigiri na nĩ ndĩretĩkania na andũ atĩ nĩ yagĩrĩire gũthondekwo no thaa ici ndĩmere meterere hanini tondũ tũragĩte kũmĩ-maintain thaa ici nĩ ũndũ wa rũkũngũ tondũ ona twamĩhararia na rũkũngũ no ĩgũthũka makĩria na ĩkorwo ĩna mĩrimũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ kũingĩha koguo meterere tu hanini harĩa hakura kabura nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩria contractor nĩgetha tũmĩthondeke ona igetagĩrĩra rĩ rũrigi rwetagĩrĩra kamũko nĩguo thengiũ mũno andũ marakwenda gũkũ nĩ Mheshimiwa twĩ nake Martha Wangari mũmbunge wa Gilgil ũyũ nĩ Mheshimiwa ti mũtaarani nĩ andũ mahaha angĩ nĩ ndĩramona eka 5 Kariandos Gilgil there's no water no electricity please Mheshimiwa do something ndiretekania nao muno no Kariandusi uria twikite turambite twikirite ni Kariandusi twikirite karura na tugekira kanyawa koguo andu a Ngong na eka 5 mationete na uhoro wa mai ni mahoete muno ni wega ngwete na tumenyage ati role ya mai muno na ni county government no ndimerite kwina gathina ka mai mathi thiini wa area tondu mena cumbi muingi kana fluoride muingi muno koguo na tukienda kwenja no makome poisonous koguo turamba gukira nikio tukirite no kungigena na kindu twitaga technology ingihota kumanina fluoride hii ni tukuma consider in the future no njuge na cukuru ĩyo hau Kariandusi nĩ ithuĩ twakĩte ta rĩu ngĩmĩrora wĩ haha thĩ handũ hetagwo Karura nĩ ũkũmĩona harĩa rũgongo na cukuru ĩyo nĩ nini mũno nĩ ithuĩ tũrekĩrĩra irathi 4 tũrekĩra nginya itĩ thaa ici nĩ tũraka laboratory thĩinĩ wa cukuru ĩyo nĩgetha tũhakikice atĩ nĩ makũhota gũcompete kana gũcindana na macukuru marĩa mangĩ mũngĩtua kũnyua maĩ matarĩ ma marima rĩ mũngĩruta kũ maĩ marĩa maingĩ maumaga raini oyo thiĩte nginya Naikuru ĩyo ya ĩtagwo atĩa ndĩrageria gweta rĩtwa source ĩrĩa nene nĩ Nyandarua tondũ ta rĩu damu ĩrĩa nene yarĩ propose ĩtagwo Marewa rĩ ĩyo nĩyo ĩngĩatũhe maĩ marĩa maingĩ no thaa ici rĩ ti enough tondu mai ma nĩyo raini ĩrĩa thiĩte gathie nginya Kabarak thaa ici koguo ũgakora nĩ maranyiha na gũgakorwo atĩ mai maya ona maraheo na thikũ 2 kana thikũ 3 ta rĩu ĩrĩa ĩtagwo Gemari nĩkĩo tũrenjire mai haha handũ hetagwo Kabicumari nĩgetha tu supplement Ngai angĩtũteithia tũgĩe mĩbaibũ ĩkũhota gũikũrũka kũrĩa Gema nĩ tũgũkorwo tũkĩdeal na ũhoro wa mai na thĩna wa Gema mũingĩ mũno mai macio mathiĩte Kabarak kamwe maumĩte kũ maumĩte Nyandarua makoima Nyandarua magakĩra nginya Kabarak maumĩte Nyandarua na Marewa dam ko nĩ yathondekirwo ĩyo nĩyo ĩngĩatũhe marĩa maingĩ what happened nĩ yambire kũgĩa na mathĩna tondũ nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo public participation na area gũgĩkorwo na complaints nyingĩ ĩkĩamba kũrũgamio na andũ arĩa metagwo conservationists makĩamba kũrũgamia marĩa matũrigicĩirie mũingĩ ũkarega damu
kana muno ni ataramu mambire kumirugamia koguo turahope tondu no irithie hihi ni rikinyanirwo ni rihota kutuhe mai maingi. Haya, good. Na boiga turore mundu wira uria arutite kiama ni ngari kotari na mwihoko niki na kiama by the way ndingira kiama itari na mwihoko Kamau na andu ni moyo ni ndigwagwaga ndaingira ni kuingira koguo ndikuona maguru meri na mundu athia kuri andu ake mari athia kuri andu ake mari na nie ni manjirite makaja mheshimiwa ni rutite wira na ithuĩ turenda kurora njira ino na ni njugire ngiambiriria ngauga atiriri Kamau ona ti othe magukorwo kiama kiu gukorwo no kiria kina bata muno ni ati ona aria matari kiama kiu no magucagure ona aria matari kiama giothe ri no magucagure tondu gutiri hindi andu 90,000 aria mandikithitio taikia kura girigiri mangituika othe ni magako kiama kimwe. Haya, he barabara ithiite riri kwa anti-stock police unit ona iyo haya regi mucimio ni amigweta iyo ngi miti mingi muga secondary tu mashinani no geithie mucimio wa Wangari muno iyo ni wariti uhoro wayo ndimihutĩtie na ni wega hutie tondu ni njui ni twamethondekire ndaingira uguo I think it was 2019 na bara iyo ni ya county government tukimithondeka tondu andu a nduthi haswa ni maririte muno na igiko njegega no thaa ici ni undu wa gukorwo ni kurite muno ri ni thukite no ni ndimerite tondu ndirari kuo muthenya ungi ndikarite muno itathiete mwena ucio ndiramera ni tukuthie kumirora tungihota kuona mbeca cia kera iri citagwo cia special allocation ni tukumahe allocation nigetha mahote kuhararirio na guthondekerwo na mai mateo nigetha bara iyo ikaikare wegega no ni njui mena gathina tondu nuona maroka na rami na tene gutiari rami na nikio ndirauga girigiri no ikurite othe we guthie uguo guthie kunyitana na njoro gutiari na rami na thaa ici kwinayo koguo marakinya hau waingira hau ri ukaingira gutubatubio koguo no nginya maigue hena gathina hena matura matiganite ndona makinjira horo wa thitima kwenda warie undu in general nigetha twehere undu-ini uyu what does it take kurehe thitima itura-ini kurehe thitima nginya micii ya andu na guku gutariri mibango itari atia wa mbere njuge Kamau uhoro wa nduma thiini wa girigiri urari munene in fact ndeci yangiingira ndiakinyite na 40% na thaa ici tuthiete gukinya 60%. Koguo no tuthiathiete horo wa connectivity na uko tukinyitania andu na thitima no tutirikitie ni thabari tondu ungirora ta Elementaita ward ni ikoragwo ri project njokie kiuria kiria woria ati Kenya Power ni heaga ikauga ko hena transformer igekwo kindu gitagwo zero last mile connection na ikoragwo na mbeca ugakora project tariu hena project twetereire muno itagwo Vumilia ni haha Kikope niyo irareherwo transformer njeru ugakora ira cost kindu milioni 5 kana milioni 3 hari ingi hari itagwo Kasambara hari hetagwo joint nayo ira cost kindu milioni 5 hari hetagwo Gatondo thiini wa Gitare nayo ira cost milioni 3 tondu nayo no nene kuringana na andu ari gukava na nitugeretie muno guko tukinyitania matura maya wathi Elementaita itura ritagwo Mithuri ni tuhutitie wathi Mahiga ni tuhutitie Munanda ni twakitie Njeru ni turoka gwakia Kanorero ni twakitie no wakora kuri andu matarakinyirwo within the 600 tari wona hari ngwa nyandikira ha itura ritagwo Runda ha Kikope already onao no marahoya thitima tondu kuingiona ni settlements njeru andu hetagwo Kasam ha Kikope hatiri na transformer no nginya hari go transformer na ngeci kiria gitugiite muno ni uhoro wa uruti wira wa Kenya Power ugakora ni kahora nayo rural electrification iria ihetwo wira kure transformer ikagwa nayo ndiri na mbeca cia kuigana na ni tuhete energy challenge muno energy committee thiini wa bunge allocate mbeca cia kuigana nigetha tuhote kuhutia matura maingi uria kwahoteka tondu andu aya ona gutiri undu ungi marenda ta kure Mburu kundirari cinda andu acio ni maithori marariraga tondu ta kuu gutirari horo wa connectivity ya thitima kuma 70s thaici umenye ni twina mubango wa CBC na niyo ngihopa ati ona mundu uri kuingira thirikari-ini ngi iroka ni kwambiririo kindu gitagwo gutwara thitima macukuru ni tuhakikishe ni twatwara thitima o muci nigetha uhoro wa CBC ri ni angikorwo ithu ni turastrago na ithu twi thitima-ini ri era matari thitima-ini magakombe na thina munene muno cukuru nayo ndingihota ku printira ciana icio all the time na ndiri na photocopy na ndiri na printer na ni ndiraciona tugithie na mbere na CBC na ndiraugirie uguo cinda ni tugukorwo tukiallocate mbeca thiini wa CDF o cukuru igakorwo na printer na photocopy tondu tutingi survive uhoro wa CBC tutari na machine cio ni cia bata muno ona gwakwa ni nyonaga maratathi mau magithie go printwo ndero gugithia ni Zack Maina
aikaraga Juja no gucio nĩ mũkigirigiri mũno Okay. tondu aranjira Kamau uria mucimwa wa Ngari uhoro wa gataraca karia gakuringa karati gakurino tondu nioi uria hakoragwo mitino nĩ ndĩrakamenya tondu nĩ gaceke mũno na gathondeketwo bara ĩyo ĩgĩthondekwo ndĩreciria na nĩ nyonete ona public ĩgĩ-complain tondu nĩ gaceke ũguo rĩrĩa mũngĩikũrũka ngari nĩ igũthanagĩra mũno hau na nĩ hena ũgwati of course no nĩ hĩtũkaga at least gũkwama andũ makwamaga but nĩ kabatara in future kwararamio nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkĩhĩtũka na ngari igĩrĩ mucimwa no ngandira kwĩrĩte ciũria ngũkũria aca ndĩranjĩrĩte thank you tondu uracokia ta macini riu ri nĩ kũmenya matũra mũndũ ha ũramakio nĩ ũrĩa ũracokia ciũria nĩ kũmenya andũ akwa na kũmenya kũrĩa matũra mahana tondu nĩ thiũrũkĩte kuma ngĩetha gĩtĩ na ndĩ nominated senator gũtirĩ kona utoyagirigiri Ken Kifuja ri ni ekwenda kumenya area ya Eburu Thome ri mheshimiwa hiyo hajaguza na maji huku ni shida Eburu Thome in fact ni marokete haria Cida andu athome na kiria mena kio kinene hari transformer twari twikire na ndihotete kuma koguo iyo ni imwe thitima na thina wa mai na thina wa cukuru no cukuru ni tuhutahutĩtio na rĩu no tũroka kuongerera na njuge ona ta harĩa Cũngũrũi nĩ ndĩrarĩ na complaints cia secondary mũno tondũ ciana nĩ irathiĩ kũraihu na nĩ tũkũmakuhĩrĩria tondũ nĩ tũrathondeka secondary handũ hetagwo Cũngũrũi na nĩ yambĩrĩirie no njuge thĩna wa maĩ wa Thome nĩ mũingĩ na nĩ marandeheire nginya proposal na marauga tũngĩhota kwenja maĩ ona cukuru wa Thamagogo na kana harĩa rũgongo Eburu maĩ no mahote gũikũrũka koguo nĩ maheanĩte proposal already no rĩu rĩ mũkwenja maĩ na mũrerirwo nĩ geologist atĩ mena poison aca ti kũu nĩ ĩngĩ ti othe ina poison aca ona ta kĩgogo kũu kũndũ gwĩtagwo kĩgogo nĩ twenjete kũu ũraigua twenjete nĩ mega in fact matirĩ cumbĩ area ĩrĩa ĩna thĩna mũno nĩ area ya Kikope na Ngong na Ikatano hau niho hena thĩna mũingĩ wa cumbĩ gũkũ kũngĩ nĩ kwega no menya korwo demu ĩno ĩtagwo Malewa ona tiga Malewa he demu ya Kagwa kule Soi ĩtagwo atĩa demu ya kule Soi Itare dam no ĩyo yarĩ ona mũrehere maĩ mume kũrĩa kule Soi moke Moro maikũrũke Njoro na kuru taũni ithuĩ tũtingĩateithĩkire mũno nayo mũno hihi ĩno ndĩngĩatũteithirie mũno no nĩ ingĩateithirie Naikuru na ĩngĩteithia Naikuru nĩ makũnyihia nginya ũritũ wa maĩ marĩa maitũ ndakĩigua maĩ mau megũka nginya Naivasha maitare no ithuĩ na Naivasha tũngĩacabwo mũno nĩ Malewa tũngĩacabwo mũno nĩ Malewa tondũ nĩ mangĩakorwo me maingaingĩ no ndĩreciria ko nĩ yagĩkinyanĩire no ĩngĩateithia tondũ rĩrĩa yacabu nginya Moro na Naikuru nĩ yanyihia ũritũ wa marĩa maraheanwo nĩ na Ruasco koguo na Ruasco nĩ kũhota kũhe andũ maĩ maita okorwo nĩ maita mana wiki magakorwo me maingaingĩ kũrĩ ũrĩa mahana rĩu rĩ ũhoro wa Malewa wakinyire hau no mũgĩkira well thirikari nayo ĩrĩ o mĩbango yayo tondũ horo cio ũrĩ thĩinĩ wa ministry ya maĩ na nĩ njũĩ no gũkĩrĩ na mĩbango tondũ thirikari ndĩgĩtigĩte kũruta wĩra haya nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Thiong'o Ngũgĩ wa Thiong'o ti wa Girigiri nĩ wa Rare na ici arakena mũno nĩwe nĩ iba witũ ũcio kana nĩ Rare rĩkũ Rare na ici nĩ harĩa Njoro tũnyitanĩte nao tũnyitanĩte nao mwena wa Mahiga wa Bata Mahiga itũra rĩakwa rĩa mũico hau nĩ Mahiga rĩu rĩ nĩ arori ũhoro wa rĩrĩ kũrĩ na mũbango hihi wa gũtamak Elementaita Kikope Road because it is the shortest road when accessing Gilgil Nairobi and Naivasha in fact nĩ twamĩtwarĩte na ĩkaheo bara iria ndabuataga ciarĩ ithatũ mũcimu ũyũ Kamau warĩ yo ya Langalanga warĩ yo ya Gĩtare na warĩ ya in fact ciarĩ inya na ĩrarĩ ya Kikope ĩyo ndĩrahota gũtuĩka tarmacked na ya Elementaita gũthiĩ Kongasis na kwambata mwena ũcio wa Olesono ĩno rĩ nĩ kuma haha Kikope gũthiĩ nginya Elementaita na hau rĩ nĩ handũ hakuhĩ mũno in fact ũngĩkorwo umĩte Njoro ũtinagia rũgendo rwaku na nuthu handũ ha gũthiũrũrũka pipeline ũgatinĩria hau ũcoke Naikuru town handũ ha gũcoka Naikuru town ũtinĩrie hau ũtinagia rũgendo rwaku na almost 30 kilometers koguo nĩ bara very important na ndĩreciria tondũ nĩ twandĩkĩte nginya priority ona rĩrĩa twarĩ Sagana tu nĩ twaciandĩkĩte tũkaheana cirĩ priority ciagĩrĩire gũkorwo igĩtamakwo na nĩ mwĩbara ĩno no ĩrahũthĩrirwo hĩndĩ na Safari Rally no hĩndĩ ĩyo nĩ mendete rũkũngũ mũno na nĩ makenaga nĩruo no nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtuĩka tarmacked na nĩ njũĩ ĩrĩ mũbango-inĩ tondũ iria twaheanĩte thĩinĩ wa ministry ya infrastructure nĩ icio inya mwari ũhoro wayo Sagana tu rĩu nĩ wathire Sagana ndathiĩte twakĩrĩ thirikari-inĩ thiri
thiriri nathi thiriri ndonathi tondu raumite tondu ndiratangathite kuria ndiragithie o mutinetwo aria mai mwena ucio aca tutinetwo no korwo ndiretirwo hihi ningiragithire na riu ndeto ici cia bara ino ri ciario na ciario Sagana tu ugucoka ugucifuata ati no let me tell you Kamau tondu ona president kana ona uri urarugama giti onake no arenda kura ona Raila githitwo arenda kura koguo ndungiuga ati maundu maya marugame ati tondu mheshimiwa Mathani uga ari UDA tondu ona no makabatara kura koguo ni njui no igukorwo igithibuatwo na thaa ici ofici tutihingiire riu ta riu nguria neka wega ndaigua wirehete wega muno riu maya ni maundu hihi ndi kana mucitaga ati ici nyona mukinengera aya mararugama giti kia president iratathi riho memorandum riu ene kwikira memorandum ya girigiri definitely gutire kundu takumitwara in any case infrastructure ofici irio ku na thirikari ndirugamite ona aria marizainite there is always matietagira gukorwo na gap no nyonaga uria wi hari iguru ta wa bata muno hakinya maundu maya manene thirikari ndirathira Kamau ona thaa ici na ni ndingirugama uguo nume president tondu nginya haria agakorwo akiuma gitiri ndingitikira tondu niwe president nginya riria agakorwo akieherera mundu ungi atuike sworn in koguo thaa ici turi o thirikari tondu na bunge no thirikari na ni amwe ya thirikari na tariu ri budget ri ithe ndirarehwo bunge it does not matter kana we UDA kana we Jubilee kana we ODM ithuothe tura scrutinize budget iyo tukaruta wira uria ngwirire witagwo oversight tukamenya ni mbeca iriku irathiko ni iriku irathie no ngira gwatire muheci ni mwikaga kindu gitagwo lobbying lobbying nigetha ureherwo maundu no nginya tondu na maya twikite ri ko ndaikarite uguo thi ri ati magukore thikoraga wacu mugunda na ni mo andu akwa ni moe thitima ona ngihura thaa ici Kenya Power ni moe ndimarekagiriria ngoragwo nao all the time tariu kuri icio ndirafuata ithatu ni ndakwira tondu ni ndirenda andu akwa mone thitima na nie ndingihingirwo guthii ofici ni ngwitwara na njire mundu atiriri andu aya ari no andu aku na no andu akwa na no andu a thirikari tumikire nginya haria tugakinya haria mwisho wa August tukorwo tukirwo mundu ukonia kurinirwo contract arinirwo no uri kuyo gukari okay tondu menye niria twitaga thirikari ya transition president witu ndararugama ringi koguo no nginya ukagea na president ungi for sure tondu katiba niguo yugite kurinirwo contracts ni urenda kurinirwo kabisa na ni ndagathite na ni moime nditagwo mama na kazi riu turauga ni mama na kazi na kazi ni kazi riu mama na kazi na kazi ni kazi ri ukirini contract ndio ni andikaga tundu tungi contract ro rari nayo ri yathira tonda na utaira na contract ri no nginya ni ukora ri unige mukirwa atiriri ni mukwandiki na gato negotiate riu ungiro negotiate na andu agirigiri nigetha makurini ure contract ungimerera maundu mangi mariko wa mbere ni ona launch manifesto yakwa ni moe ndandikite maundu mana na ningeretie kurwa namo muno wa mbere wari wa mai na ndandikire uhoro wa mai ngimenyaga wega uhoro uyu tu wa national government no wa county government no nduite tukarehe marima boreholes Kamau 11 mahiga muganyo ndia nginya thugunu ikuri na mai thaa ici kigogo ka mathatha kikope kabecumari 11 koguo 11 na ni ndimenjeire mai piu na tugekira sora na tugekira itangi na tukenja 11 koguo ndirikitie tondu ni raigwo na thaa ici andu no mararira tondu constituency yakwa ni kindu gitagwo semi arid area koguo wa mbere ni kufuata muno tuhote kuongerera connectivity ya mai na kuria twenjete ri tugerie uria tungihota gwika nigetha tunyitithanie andu magie mai micii tondu ni kuria ndakurire kama gwitu tiari thina munene wa mai thaa ici githaingiri ndarorire ngirigwa andu mariaga ki koguo ni njui thina uria menaguo na ni ndiui tondu ni kwaraga ni semi arid wa keri ni ndandi uhoro wa infrastructure ya macukuru kana education uria itahotete ku achieve na ndi ngogweta tondu ni njona arimu ni marathikiriria ndirarire head teachers na principals juzi tu haria utumishi girls ati ni tukubatara girigiri ituike classified ta hardship area ndauga uguo niki mukire kundu kwega mwarimu uri kundu gwitagwo njeru ingigutuma njeru kana ngutume meri Kamau ona ndungihota kumira utumaga mwarimu kuu ona atakinyite akanjia gwetha irwa ria transfer tondu ni kuritu ungigatumwo thugunu igutiri nyumba cia guikara gutiri mai ugakora kwina thina koguo ri nigetha tu retain arimu ri ni tukunidi tu classify the hardship area no horo cio ndaurehire nginya bunge na nilikuririkana na mheshimiwa Kionino arehire gwake
ndaragwa tondu na kuona okumu koguo nigukorwo ngibuata muno ati to make sure ni twatuika classified as hardship faida ni kile gwetwa hardship area gutuika hardship area ni atiriri Kamau ukihanwo allowances ni ukuheo hardship allowance ta mwarimu nigetha ukorwo ni nyumba ri okorwo urathomithia gwa shati muico wakwa na njoro ukorwo no wethe kanyumba no hote kwirihira na ni tukugia na kindu gitagwo ku attract nigetha makaritainwo macukuru tondu urarora giri town ugakora DB tondu town ina arimu aingi nginya kurira marabatara same to Garrison na kuria kungi no wathi shagini na nikuo kwina thina uria muingi ugakora arimu matiraigana na ni marora koguo iyo ndihotete kuhingia na ni ngukongerwa nayo in the next election in the next election macukuru tukorwo tukimatua mothe permanent na ndreciria undu wite piu na ndaugite hindi ya manifesto yakwa tariu ngingira shura yari na irathi cia ndoro riu njakite irathi ku 4 nganina wathi Cyprus kwari na irathi cia mirangi to CDF through CDF na mahiga na mahiga permanent na tugekira nginya tiles na tugekira nginya desk nigetha andu makoma gikorwo ati ni marahota gucindana na aria angi administration tariu ya cukuru itagwo Meri yari ya ndoro thaici ni yahiga uthi Kapkures yari ya ndoro riu ni yahiga koguo ni tuthiete tukirugamagia miundo misingi kana kiria twitaga infrastructure na tukarira wega koguo ni tugukorwo tukiimprove kuria kurabatara macukuru taru twina cukuru njeru ya Kamathatha secondary twina cukuru njeru ya Begi secondary twina cukuru njeru ya Gomongo primary twina cukuru njeru ya Auckland kuria game ya primary na twina cukuru njeru ya Kanyawa nigetha tukuhiririe macukuru koguo macukuru maria mangi makubatarania teo yacoka tugukorwo tukimirora nigetha tumi improve. Thank you David Mwereria gane okweruhiria contract. Thank you. Auga ria watariria ri na uria hana ri na uria ri ni agukweruhiria contract. Thank you muno ndenda tuikirie no he mundu okay sorry ni ndi mugiria kuhana maoni makwa no ara ni muigai ikaraga Joska githe duona ni kuria Kamuru na kuti hardship riu ri ara ni muigai na ndekaraga kundu hardship ri arauga ati barabara yo yekirwo rami safari ira zitapotea ndreciria gutikaga barasi ya kugera tondu na Soisambu thiini gukiryo na rukungu tondu tungihota guthondeka bara yo Kamau ndreciria biashara iria ingiko inene ri ya safari ira yuka na musimu kana na ihinda andu mangiteithika throughout andu akwa na andu agwitu regi reke twikirie ucio ni Alan Muigai na we Alan kwanyu ti hardship Kamuru ti hardship inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja mashinani siku ya Ijumaa tarehe 4 mjini Bungoma. Njoo jumuike na viongozi na Wakenya kutoka kaunti ya Bungoma wanapoeneza sera za kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja